That today God is wiping away the fear and the pain and disgrace and humiliation of his people in the mighty name of Jesus. Ngai umuthi ni areheria kiriro, Ngai umuthi ni areheria maithori, Ngai umuthi ni areheria kieha, Ngai umuthi ni areheria giconoko na gikuo kiria kianakora andu a Ngai. Ngai uria tutungatagira no nginya tugirie maithori, Ngai uria tumathagia no nginya akinyie kieha gitu muthia. Ni tondu ciiraniro cia Ngai ni na amina. Ngai ni aratuma no muthi, and it is our time to come out from the pain, disgrace, reproach and every pain and delay upon our life. Gikuo kiria kirekereirio gikinye muthia thiini wa ritwa ria Jesu. Umuthi twitikirie Ngai oya ithenya riake, twitikirie Ngai athamake thiini wa miturire itu. Ngai ni aiguite kiriro kia andu ake, no muthi tuaka kweheria roho wa gikuo thiini wa miturire itu. Tugithi kuhoya muthenya wa umuthi ni guthaithana kwa ngoro yakwa hari ukinyite muthia arahuka mundu wa Ngai, ni tondu Ngai ni agukuhotanira. Andu a Jericho magikinya mwisho, magikinya muthia, ruo rukimaikarira, maithori makimaikarira, no Ngai wao ni okire. Umuthi Ngai waku ni aroka akugirie maithori, anyamarure ngoro yaku na tire maithori maku makinya muthia thiini wa ritwa ria Jesu. Baruthia maumagaria magithi gwetha, gutiri mundu uracoka tuhu, gutiri mundu ugucoka ithanduku. Aya tuokire Nairobi, gutiri mundu ugucoka Kicagi atari kindu thiini wa ritwa ria Jesu. Angiko tutungatagira Ngai uturaga muoyo, umuthi twenda gwitikiria Ngai wake gongona oya ithenya riake thiini wa ritwa ria Jesu. Reke tuhoe na rinjui Ngai witu ni agugwika maundu mega na maundu motugi na matha toria Ngai aturaga muoyo. Gaturume ka uthingu muthamaki wa riri, uyo tari wanoga ni gwitwo, uyo tari wakinya muthia, mundu agikinya muthia. Andu athi mana kinya muthia ni undu witu, maundu mathi mana kinya muthia magatuhingiriria kirathimo. No muthi Jehova ni wiguite kiriro kia andu aku, na nikio watutumanira umuthi twanange na tuthukangie kigongona giothe gia gikuo thiini wa ritwa ria Jesu. Biblia ikoria atiriri, naguo muromo wa gikuo ri, naguo rubauraro wa gikuo ri rukiriha ruikarire andu a Ngai. Ni ndaguthaitha Mwathani, na rikono wigue kiriro gia kanitha waku umuthi, na rikono urore Kenya na ritho ria tha Jehova, urore ona ndungata ciaku Mwathani. Ui Ngai wakwa, Biblia ikauga thiini wa Jeremia, kiriro gikiigue karama, uina maithori maingi, rairia kirira ciana ciake no ciari njurage. Gaturume ka uthingu ni kuri mutumia urarira tondu kioneki gia ciana ciake ni kioragirwo Mwathani, ni tondu kioneki giake kia muci ni kioragirwo Jehova. Ni kuri muthuri urarira tondu kioneki giake ni giakuire, ni kuri mutungatiri urarira tondu kioneki giake ni kioragirwo, ni kuri muhuri biashara uracaya twiroreire tondu kioneki ni kioragirwo. Umuthi Jehova, roho uyu wa gikuo ni twawananga, ni twauthukangia, ni twaunanga na ni twawagithia kiene thiini wa ritwa ria Jesu. Kuria guothe umite turia kiugo kia Ngai kiaritie ni twawagithia kiene, ni twawagithia kiene Ngai. Ui Mwathani, gutire giconoko ringi, gutire gukinya muthia ringi, ciana citu itigukinya muthia, gutire githomo kia mwana gigukinya muthia. Mwathani, toria uturaga muoyo ni kuri waumire Gicagi oketha wagiriru, ni kuri waumire Kenya agithi bururi wa nanja wetha wagiriru. Ni ndaguthaitha Ngai, ui Mwathani, uireke kugia na muoyo kuria kwanagia na muoyo. Jehova, andu aku manarugama ringi kuria kwanagia na muoyo, ona thiini wa biashara, ona thiini wa family, ona thiini wa kanitha, ona thiini wa ciana, ona thiini wa bururi kuria kwanagia na muoyo, kwanagia na matunda. Umuthi Jehova, kiria giothe kiuragitwo twaria muoyo, kiria giothe kininitwo twaria guthunduka ringi. Biblia ikauga atiriri, ona riria muti urengetwo na miri yake ikambia kubutha, hindi ukaigua migambo wa Roho Mutheru ni ukamera ringi. Riu twaria Jehova, kiria giothe gikuite kigie na muoyo thiini wa ritwa ria Jesu. Ndarekereria muoyo, ndarekereria muoyo, ndarekereria muoyo kuria ariothe maratuthikiriria, kuria ariothe maratwirorera. Ui Ngai, turia uturaga muoyo ni twarega
gutire kionekio na kimwe gikuragwo, gutire kionekio na kimwe gigutharario, gutire kionekio na kimwe gikumunywo thiini wa ritwa ria Jesu. Ni kuri manakinya promotion-ini Ngai, hindi ya kugia na promotion, na riria kwagiire na promotion makienjerwo marima magithierwo Jehova nginya umuthi matire ma promotwo Ngai. Riu ndarekereria muoyo, ndarekereria muoyo Jehova, ndarekereria muoyo gaturume ka uthingu wi mwathani ribana mayanda yekerembe na mayata bahanda yakarabaganda raba ndetwarego na spirit physical death, ndetwarego na gikuo gia kawaida, ndetwarego na gikuo gia kawaida Ngai, ndetwarego na gikuo gia kawaida. Biblia rauga ndetutigokua, ndetugotura muoyo tuganaga mawiko maku Ngai, ndetwarega ikuo cia rithathi, ndetwarega ikuo cia ngari Jehova, ndetwarega ikuo cia accident mwathani, ndetwarega premature death, na ndetwaria Ngai rofora rwa gikuo rutire na hinya. Merimu ĩrĩa ũrokarekare gĩkuũ, merimu ya cancer, merimu ya diabetes, merimu ĩrĩa chronic, my Father, we demolish it, we break it down, we overthrow it, and we speak the life of God, we speak the breath of God, and we are here to decree and to declare that our life will never be the same again. In the mighty name of Jesus, it is our time and our season to shine once again. Oh God, in the mighty name of Jesus, according to the word of God in the book of Ezekiel chapter 37 from verse 12, the Bible says, I will engrave every grave you are buried. Na twenda kwari umuthi kaburi gothe twathikirwo, kaburi gothe twaingiririo, umuthi turioke thiini wa ritwa ria Jesu. Ndaria muoyo, ndaria mihumu, ndaria muoyo, ndaria mihumu ya Roho Mutheru Jehova. Nawe Ngai witikire guthamaka, nitwarega roho wa gikuo thiini wa miturire itu, nitwarega gikuo thiini wa bururi itu, ciugo ciothe irekereirio thiini wa thi ya kiroho, ringi ni ahunjia, ringi ni andu aria oru, ui mwathani muico witu na muthia wa miturire itu, nitwaria muoyo toria Ngai uturaga muoyo. Reke kugia na hinya Jehova, reke kugia na muoyo ona studio no turi Ngai, reke kugia na muoyo kuria turutaga mawira, kuria tutungataga na kuria tuikaraga ona family citu cio Ngai, kugia na muoyo tondu ni wagirire Jehova. Ni twagutia na twagucokeria ngatho, ni twakomba tondu wi mutugi thiini wa ritwa-ini riaku Ngai na ria murugo Jesu Kristo na ria Roho Mutheru wa Ngai, nikio twahoya na twagucokeria ngatho. In the name of Jesus. Amen. In the name of Jesus. Rabona maseka rababuzi. Yakarabakanda baseka. Wow, thank you so much. Wow. Omaseri sharabakanda baseka. Yakarabakanda bayatsa bakanda bayanda. Wow.